Timu ya mufira wa moko ya Rift Valley ni wahotania mbitika cia volleyball na iria ciraharireirio ni kambuni ya mai ya Eldawas na une thutha wa kugutha Merequet kuma Uasin Gishu na seti ciothe ithatu hatarĩ macokio. Mbitika ici iragucĩrĩirie timu 8 na irathakagĩrwo mwena wa Kipkenyo. Rift Valley makĩhotana seti ya 25-18, 25-12 na ya gatatu 25-16. Game hizi ni tunajiandaa ni kama ni build up matches ile ambayo tunaenda huko Nairobi, ikiwemo kwamba sisi ni timu ambayo tuko ligi kuu ambayo tunacheza ligi kuu Kenya nzima. Mbitika ici cirahuthika ĩrĩ ta njĩra ya gũkorwo magĩetha iheo ro ũndũ ũmwe na gũbundithia mũingĩ gwĩthemana na ũkugia wa wara na gũtambia maĩ na njĩra cia ngungo. Vijana wengi huwa wanakuja kuchukuliwa, si ati wachukuliwi, but unajua wanapelekwa Nairobi. Unajua Nairobi ndio center, sporting center. Sasa wanapelekwa huko, somebody can go to a team like anaenda kama KPA na haajiriwi, anachezea hiyo team alafu anakuwa wasted for kitu kama 10. Kũngĩ timu 11 kuma mwena wa Gatuanya Gathĩka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciamũkĩrĩte mũbira ro ũndũ ũmwe na nguo cia mathako rĩrĩ ligi njerũ ĩhũrĩtwo mwaki na ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo ĩgĩthirĩrĩkĩra mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cecilia wa Maitha ũrĩa nĩ mũtongoria nĩwe wambĩrĩirie kambĩini ĩno na kũrĩa ngucanio ya kũhingũranwo Del Monte maragũthira Young Stars na bao 2 hatarĩ macokio. Njĩra ĩmwe ya gũthara mbeũ njĩthĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩaga kĩharo gĩkĩ gũtirĩ mwanake mũrĩu na kĩothe megũkũria na kĩatheru mũno, very smart na nĩ akenu, mahũra mũbira marenjoy kwĩrorera mũbira na matirĩ mathaa ma gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa arĩa maramaririkana na kũmarehera mbĩtĩka cia mĩbira makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa na ũnyui wa bangi. Na mathĩna ma thĩna wa balls ndona mwĩrĩ ciakwa sorted kĩndũ ta jerseys wakoraga auna tutina jezi alafu bado nĩ gũteithia gũcokanĩrĩria youth. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.